mafuta wetu. Family members, tafadhali pigeon. All the family members. Family ne tora. All the family. Ukai na mweke na yeye. Wende support ikere ndio kwa yeye. Chini ya maji. Okay, now we start procession. To sing. Kana ni muoyo uria wihokete ni ona akua ni agatura muoyo uria wihokete ni tondu ni muoyo ona akua ni akariuka na ndagakua we mwene oli kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha kuziosha. Kwake Yesu nasimama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Archbishop, can you come here, please? With your junior. Hebu tuombe na sala ya Bwana. Ile vitoe iguru, nito lya kunilea moro, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we. Niwika guku thi, awatararikaga kuru iguru. Tuheo muthi cia gutũigana na twerereria maitũ. O ta gĩtũ twagerera matwĩhagia, tware magerio-inĩ, no korwo tũtũkagia ũru-inĩ, kino waku ya ona kugo tena tena. Ameni. Awirida ni bodi mahingurire. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
atumia arĩa mainaga gũkũ meha. Archbishop ndangĩina wako wapi wale wa mama wale wa vitambaa? Tongoria nĩ ciaku ikinya na thayũ mwathi wakwa o ta ũrĩa wathanĩte na kĩrĩkanĩro ũkiuga tĩri nĩ wacokera tĩri rũkũngũ nĩ ũgacokera rũkũngũ na ũkiuga kũrĩa kwĩ mũhu mũhu nĩ ũgacokerera o mũhu no